मरेगा जो चो जो बाई चो खुदाई सोलेर दाई जो बाई चो दाई अड़वाई आए बु मरेयारो अड़वाई चो अमेरो मोगन ये लोका हा के मासिमो मोसेस कुरिया como era digo cojaga amoka moro muega na leñi de tema wa maiki mara moire como era gire na hatika ya utide con moire de mo mañi die ate ne die tena be na ko ko ta ke kero ne mada gitar Kenya ona ko Dubai ona tika na gite kai de utro le tika ne gire na de na kero ke mura lu ni dole te kohona na ndagĩtarĩ nĩmanjĩtĩkĩrĩtie atĩ mweri wa ĩrĩ mweri ikũmi na kenda ngakorwo ngĩcoka mũciĩ na gũthiĩ na mbere na mawĩra makwa ma gũtungatĩra andũ akwa a kũrĩa Gatundu South na andũ aitũ a gũkũ Mount Kenya na ona bũrũri wa Kenya wĩ wothe na njokerie ngatho arĩa mahoyaguothe mahoya manyu bamĩrĩ yakwa nĩ kũrũgama na niĩ ona mbunge ya bũrũri ĩtongoretio nĩ speaker witũ Mũturi ũrĩa rungu rwa Parliamentary Service Commission no lo voy a meter en la arena más castigada la tiene una de no no mueve de guinita origiti de oco de no va a Dubai o la realidad de no va a Kenya todo o tiene que lo que va a tratar de no va a mover no va a maño ni no va a creer tiene más cajusa colica en la verdad de mundo le tía na dimo na message na dumeli no le da ni taquina más calidad y ni corona codo na me ha quedado uri na marima maduri na bulini cianyu mara mau manyu matikorira thi na nie wendo wanyu na mahoya manyu ni mageretie joke juga mwaka uturorete ni mwaka wina magelanio maingi ni mwaka tukuri ufatario ni thayo thayo mwingi muno mutikariganirwo andu itu hari miaka mirongo itatu ni tukoretwo twina andu mega tumararo yaiti cia utongoria kuma mwaka wa 1992 leto ina matifa na kifaki mwaka wa 1997 leto ina kifaki mwaka wa 2002 leto ina kifaki na mudu mugathe uhuru wa Kenyatta mwaka wa 2007 leto ina kifaki mwaka wa 2013 na 2017 leto ina mugathe uhuru wa Kenyatta litariri kifata kira gekuo muno tondo ona takira ino ne andu matari aruriro turaria kala kwa tumite mutige tikire tugayanio kana thakame itike andu itu ni tondu wa muthako uria wi wa mbere tuitikirite kwirorera ugithako ni andu angi na kogu ni no nyende kwira andu itu tafadhali aikohe kahinda ga kwiyenda aikohe kahinda ga kwamba kwirora na kwamba kuga ithuĩ tutikũgayanio ni ũndũ wa kĩbata kĩa andũ arĩa angĩ twambe twĩyende ni ũndũ wa ndumo ya andũ arĩa angĩ ni ũndũ wa mwomboko wa andũ arĩa angĩ ni ũndũ wa njũng'wa ya andũ arĩa angĩ ithuĩ tũtigatuĩke andũ a gũita thakame kana andũ a kũgayanio nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũrĩa rũrakũyo kũndũ kũrĩa kũngĩ niĩ ndirĩ na ũndũ tũcapoti mũndũ wothe mũndũ wothe ũrĩa kũigua kũnyita ũyũ mbaru nĩ amũnyite mbaru ũrĩa kũigua nĩ akũnyita ũyũ ũngĩ mbaru nĩ amũnyite mbaru no maũndũ merĩ wa mbere tũige thayũ tũtigaite thakame mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe tũtitũite thakame ya andũ nĩ ũndũ wa kĩbakĩ kana matiba tũtitũja thakame ya andũ nĩ ũndũ wa uhuru na mũndũ gwĩtwo kĩbakĩ tũtikĩhota gũkorwo atĩ rĩu twĩna andũ matarĩ a rũruga ĩyo tũraria nĩo magũtũma ithuĩ tũitane thakame na ũndũ ũcio ũngĩ no nyende kwĩra atumia andũ a mbeũ njĩthĩ ona andũ amwe na maprofessional maitũ mũtigaikara nja mũcoke muge ĩĩ arĩa tũrathurire nĩ mĩkora ũrĩa mwĩkaga mũgathiĩ mũgaikara nja rita rĩrĩ mũikie kũu ithuĩ nĩ tũkũmũnyita mbaru na nĩ tũkũmuonia njĩra no tũtikae gũtigĩra atĩ tũrathurana na mwaka ũyũ mwaka ũyũ ũngĩ tũkanjia kũrĩra ta gũkũ twathurire biribiri kana gĩtũngũrũ mũreke rita rĩrĩ twathura twambe tũrore wega tũrore nĩa tũrathura tũtikae gũthura mũndũ tondũ nĩ tũrĩ na kĩbata gĩa kĩama tondũ tũrĩ na gĩtiro gĩa kĩama kana nduma ya kĩama ũcoke mwaka ũyũ ũngĩ twanjie kwĩrira tondũ kanua karĩa karĩire mbeũ no kokoragia ngahanda kĩ tũcoke tume hau ũguo itugĩ citũ ithuĩ twĩ ta rũrĩrĩ
tutikae gutaituge chito adoria gidrona kuria anyang nyong modo weto ole go aria gi mara mara sokaleri mara sokio deni wa utogoria ole gidmuri ituge chito mara akarwa akarwa kadaito faro kifugi wa muite yetovu wa imanyara kiraito murugi adwazio mega to mena experience yote ti ona umutika yako matemuno tuma sokaleriye tururuga kanika haida to adikoya na gikwa kana ngwazi ya bururi nitukubatara beoje de nitukubatara tumia nitukubatara ginya adoleme yumireti iduna situ no no tukubatara aduma amenya ole abare no ehota nago tutika yote asiyo ge na ria ge nayo mara sokaleriye tutika hane ta waruvu kule wezi waruviti maka hore atumia agethie kuhura drama na akawaro hiti agethie kuhura muka tukoro tukichokaneria ndo itu othe atongori aria nini aria meno menyo aria meno okoro ala mama nyerete maudu maya tumachokaneria mari othe nigetha ha thorete ne aria hera uo ne kwe hindi ya itheru na ka hindi ya meruka wiri ti hindi ya itheru rili hindi ya juru guthaka na githurano ikiturorete nita guthaka na shiriki irima ijeri ya kioro kogo ndimurie atongori aitu othe tumacokanĩrio othe thĩinĩ wa kaunti citũ atĩ ona ũrĩa ũkoya ũtongoria tũcokanĩria atongoria ya njamba ici citũ itugĩ ici citũ matikahota rĩngĩ gũthethera ũtongoria witũ na mũno mũno ningĩ tũrore kaunti citũ tũmanengere andũ mena hinya ti andũ a gũtwarwo mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ nĩ mũramenya twĩna mbara twĩna mbara tondũ kaunti citũ tũtiheagwo mbeca cia kũigana kaunti ya Mandera ĩheagwo mbia gũkĩra kaunti ya Kiambu kana kaunti ya Naikuru na gũtirĩ na andũ nĩ mũramenya kũruta rũirũ twĩna andũ ngiri igana rĩmwe rĩa mĩrongo ĩtandatũ mayagwo mbacarĩ nĩ mũbunge wa kũguo andũ a Lamu makĩheo ngiri mũgwanja andũ a Garissa makĩheo andũ ngiri ikũmi mbara ĩyo yombere itũra no nginya mwĩyũrie twakinya kũrĩa mbunge rĩ nĩ mũrathura andũ makahota kwĩrũgamia metie indo citũ metie indo citũ cia mbunge metie wondi wondi ya Kamenũ kũrĩa Thĩka ĩna andũ ngiri mĩrongo ĩtano na nana arĩa marigithĩtwo gũikia kura nitura twina andu magathie kurugama na kihoto kia andu aruru twina andu magathie kurugama na kihoto kia kaunti ya Naikuru twina andu magathie kurugama na andu kihoto na kihoto kia andu awodi ya Kamenũ kuria thiini wa Thika mucohoro tutirathura uri guthuru ni athuru ithue tutikai foso tufuje cia macitu tondu gutire wiraga agithie na atagicoka na mutikariganirwo andu aitu ukenda guthie githi wahicaga keroka express ukenda guthie mombasa wahicaga mombasa raha kana coast express ukenda guthie kuria mwena wa ruru ugetha eldoret express kana matuda ukenda guthie embu wahicaga ria kanau ndugakora mundu ethitiji ni aguthie keroka express akwire athie embu andu aitu tumenye muico uhoro muico uhoro mundu akainuka kwao rekei twethe ria kanau witu aikorwo twenda gũthiĩ embu na tũcoke tuge tũrũ tũrorete handũ gĩtirono kĩhota kũgĩa na hinya mũno na nditi mũno niĩ nĩ ndĩraiga haro ĩronekire mbunge ti haro njega na ti wega ithuĩ ta rũrĩrĩ rwitũ kuonekana ta twagĩire mĩtugo niĩ ndĩronire mũmbunge ũmwe wa kuma kũrĩa kwa Njaruo anyitĩte mũmbunge wa Mĩrũ akĩmũgiria mbara ũrĩa tũmenyerete nĩ mũmbunge wa Mĩrũ akĩnyita mũmbunge wa Njaruo kũmũgiria mbara ndĩramenya kũrĩa maũndũ maya matumĩte rekei tũcire wega tũcire twĩ hamwe na watho ũrĩa niĩ ingĩenda kuona na nĩ mũtino mũno tondũ ndĩnja ndĩrehota kũrehe watho ũcio nĩ tũigire 50+1 nĩyo kĩwango kĩa mũndũ gũthondeka thirikari na nĩ kĩega gĩikarehe gũkũ no niĩ ingĩũrio hakwa ndĩta ndũmĩrĩri ya mwaka mwerũ tũcenjie watho wa ũkinyie 60% nĩ ũndũ wa kũgania bũrũri wenda gũtongoria wĩika ũnyite 60+1 no angĩkorwo wanyita kuma 50 nginya 60 nĩ ma nĩ ũgũtongoria ũtuĩke president no arĩa wahota no nginya tũthondeke thirikari ya ũrũmwe wa kĩbũrũri government of national unity nĩ getha tũtikae gũthũkangia bũrũri na nĩ tondũ nĩ tũĩ tũtigota no twende mũno gũkorwo tũhana ta Amerika kana gũkorwo tũhana ta Ngeretha no tũtirĩ tũrakinya hau ũguo koguo no nyende tũcenjie watho mũndũ akinyia kuma 50 nginya 60 akabocwo kũthira nginya arĩa arahotire na wenda gũgĩtongoria wika no wega no nawe ũthiĩ wethe 60 gũcoka na rũgongo nĩ getha tũtikae gũcoka barabara gũikia mahiga na ningĩ gũthũkia gĩthomo kĩa ciana citũ rekei tũthurane ũmũthĩ rũciũ tũcirie tinĩrie na bata ciana ciakwa nĩcio ciĩna bata ciana ciakwa ciaku na njĩra ciũkĩte ndĩmwethithirie ororĩkĩ
tukena thiku kunjega turie wega na thayu tumenyerere barabara-ini twitheme na king'uki na twimenye ithuĩ turĩ andũ a kĩrĩma thai na thai a Ngai thai.